cause you're there. Wait, I'm gonna call my door. No, they go no. Oti eta gai shake cause you're there. Wait, I'm gonna call my door. No, they go no. Oti eta gai shake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndamunyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkũhingũra mahoya maitũ ma rũciinĩ rwa ũmũthĩ na kũina namba 12 iria njerũ na namba 10 iria ngũrũ. Mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biũ nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Amen. Tũgwĩta gĩkundi kĩa praise team mũtũhe chorus 2 nyĩmbo 2 na chorus please. Hallelujah. Tũhũre rũhĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa tũina gũtirĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Twakubararia Mwathani tuyucokagiria ngatho Mwathani tondu ni tukwendete Mwathani na watwenda nigetha tugakinya haha muthenya umuthi tutikuoya giki ta kindu gia kawaida Mwathani. It's just your blessings, it's just your grace Mwathani, twagucokeria ngatho Mwathani. Thank you Jesus, thank you Abba Father. Enda kumwira nitukumwona ihinda riri twahigerera COVID gothie thi ti andu ti thibitari kana dietary kana no ni Ngai ni guoko gwake nikio twi haha umuthi uyu nikio twi haha tukiuga tukiarahaga mawiko make. Thank you Mwathani mabarariti iguru. Thank you Jesus, thank you Abba Father. Nego kuonda nego kuonda nekafa habe mote igoro waudio nekwenyihera wa
Hallelujah. Tuhoe twi hamwe. Mwathani ruciniro mothe twambararia moko maitu kuga ati we ni wega. Thank you Mwathani ni tondu ni wihuritwo ni tha. We ni wihuritwo ni riri. We ni wihuritwo ni uhoti ona nyingi ni utwiciragia meciria mega. Ni twagutia ruciniro mothe Ngai. Ni twakwambararia tuga ati ti-itherũ Mwathani we wi mwega. Tutingihota gutariria maria mothe utwikiire. Muini wa rwimbo-ini ria kiuga ati ona ngioya thi ĩno ĩtuĩke ibuku, ona iria rĩtuĩke rangi wa kwandĩka mawĩko maku itingĩigana tondu maria utwikiire ni maingi. Mwathani amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ramashekete rimazikayande. Hamukira ũgoci witũ Mwathani. Twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngatho nĩ mawĩko macio mothe. Angĩ nĩ ũtũmenyereire kahinda tũkoretwo tũgĩthiĩ barabara na ngari. Angĩ marwarĩte wiki ĩyo no nĩ ũtũhonetie ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku. Angĩ ngoro citũ nĩ cinamĩte no thaa ici twĩna hinya na nĩ twĩhandĩte. Mwathani maya mothe nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No tũgũcokerie ngatho tũtaherete mawĩhia maitũ na wage kũgĩa ngwatanĩro na ithuĩ. Na rĩu Mwathani nĩ twenyihia mũno twĩgũthaitha ũtũkirĩre mawĩhia maitũ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ kũgerera thakame ya mũrũguo Jesũ nĩ tũgĩaga na gũtherio. Mwathani tũtherie marĩa twĩhĩtie ithuĩ ene, famĩrĩ-inĩ, ta kanitha, ta bũrũri, ta thĩ yothe. Mwathani twahoya ũtũtherie. Tũthambie ũtũtue andũ matikĩrĩkĩte maitho-inĩ maku. Hamwe na ũguo Mwathani twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta kanitha tũkĩneana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte na ndũrĩ wareka tũgĩe na ihinda rĩa gũthinĩkana. Ona rĩu Mwathani we nĩwe tũrerekereria kũrĩ we. Maũndũ-inĩ mothe ma bũrũri ũyũ kũrĩ thirikari, sectors-inĩ ciothe, gĩthomo, security na maũndũ maya mothe Mwathani, mothe twarekereria kũrĩ we tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ugaga bũrũri ũngĩkwĩhoka no kwĩrĩgĩrĩre we nĩwe ũtwaraga. Na tondũ tũtingĩhota kwĩyakĩra bũrũri ũyũ tũtarĩ nawe Mwathani twakĩre. Kũrĩa kũgĩte thĩna, kũrĩa kwagĩte thayũ, Mwathani twaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ nĩ tondũ wa nginya mũrimũ ũrĩa ũkoretwo kuo wa COVID nĩ ũtũhotanĩire. Tũtingiuga atĩ Mwathani nĩ ũtũtiganĩirie. Kũragĩa ihinda ũkarize Mwathani ngoro citũ ikainama.
but at one point or the other ukarugama ugatunyihiria tukagia na undu wa gucokeria ngatho. Ona riu kuranirwo ati ni gukugia na vebu ingi Mwathani, ithuĩ ta kanitha turenda gwĩcarenda moko-inĩ maku, tukienda kuga ati tukwenda kuhithwo nĩ thakame yaku na tukwenda kumenyererwo niwe, tukwenda gutwarwo niwe, tondu nĩ ugĩte thĩinĩ wa Isaiah 43 ati ona rĩrĩa tukagera mũiyũro-inĩ kana maĩ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkareka tuthinĩkane. Mwathani gĩtũkue. Thengiũ nĩ tondũ wa kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũrũgamĩtie kanitha ihinda rĩkoretwo rĩ iritũ, na makĩria ũkaheana revival ya hinya mũno ta ũrĩa ũheanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuona mawĩko maku ũkĩhonokania service-inĩ ya kĩroko. Ona ĩno Mwathani tũgĩthiĩ na mbere, twetie igũrũ rĩhingũke, roho waku ikũrũke thĩinĩ witũ nĩgetha wĩke ũrĩa ũkwenda. Elders ya kanitha twamaneana moko-inĩ maku, marutaga wĩra mũritũ mũno wa ũtongoria kanitha ũyũ wa Presbyterian, mekĩre hinya rĩrĩa ngoro ciao ciorwo nĩ hinya. Atungatĩri aitũ na ahunjia, ministry citũ ciothe cia kanitha na departments, Mwathani twacirekereria moko-inĩ maku. Twahoya handũ-inĩ ha kanitha wothe wa Presbyterian East Africa twĩ gũkũ Membri, twahoya atĩ Mwathani ithuĩ ta kanitha wa Presbyterian tũkwenda gũtongoragio nĩ roho waku, tondũ ũguo nĩguo wega na nĩguo tũkũigua tũigĩrĩire. Rĩu tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno Mwathani, angĩ moka matitikanĩtie moritũ, angĩ nĩ makuĩrĩirwo ta famĩlĩ ĩyo ĩmwe yomũ tũtigĩte, na angĩ magakuĩrwo nĩ aciria ona andũ mamakuhĩrĩirie mũno, tondũ we nĩ waheanaga thayũ na gwĩtĩkĩra. Aya othe mena mĩtangĩko rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamahoera thayũ waku, na tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno Mwathani, kĩrĩa ũharĩrĩirie ĩtĩkĩra gũtũrekereria. Twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha wega waku wĩkĩke, tũkĩarĩrio mĩaria tũkwarĩrio, tũkĩhunjĩrio na nyĩmbo tũkũina, maũndũ mothe tũgwĩka na tũgũkũhe iheo citũ, mothe matuĩke ma ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twarĩkĩrĩria na ũhotani waku, no tũriuga ngumo na ũgoci gũcokerere. Wega-inĩ waku na wa mũruo Jesu twahoya na twakũgatha. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, tũheo mũthithũ ciitũ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tũgũcoka kũingĩra kĩbindi-inĩ kĩa ũini, tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ Abigail. Abigail. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Abigail na niko na wimbo. Nilikuwa natafuta rafiki atakaye kuwa wa kudumu. Nilikuwa nimekosa tumaini, kwani binadamu hubadilika kama kinyonga. Tangu nikupate Yesu, sitafuti tena. Upendo wako umenipa nguvu Baba. Nikiwa nawe Yesu, nitaogopa nini? Nitaogopa nani? Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe ni mwaminifu milele. Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe
Yesu, sitafuti tena. Upendo wako umenipa nguvu Baba, nikiwa nawe Yesu, nitaogopa nini? Nitaogopa nani? Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe ni mwaminifu milele. Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe ni mwaminifu milele, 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 milele. Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe ni mwaminifu milele. Najua hutaniacha, pawe na shida basi wewe ni mwaminifu milele, milele, Thank you so much, Abigail. God bless you. Mercy. No, Tabitha. Tabitha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndoka tũrĩkĩrĩrie rwĩmbo rwa Sunday tondũ nĩ rwakĩriganĩire no Ngai nĩ Ngai. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ mothingu, ũkagegania no kamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ mothingu, ũkagegania no kamakania. Iria inene nĩkĩwonire, Jorodani ĩcoke na thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũhage ta tũgondu. Watuire Nebukadneza
Madam Tabitha Joyce. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kahigura wote. Haya, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Joyce wa Kĩnuthia kana nyina wa Kĩnuthia. Na ndĩrenda kũgathĩrĩria Jesu. Ndĩrenda kuga mũtheru wa theru we mwambararie. Rũrĩa mũgĩkorwo mũĩ nyumĩte Roiro Presbytery, Roiro Parish, Roiro PCEA Church Town. Yes. Theru wa theru we mwambararie gĩikaro gĩkĩ. Hallelujah. Nipe volume tafadhali.
Peoples change, but God do not change. Hallelujah. Tukuhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Karibuni. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, nidana kuandamana duniani daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, nichokapo langu nguvu zikapungua, dunia hilo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Njiani huniongoza kwake ndo zilizoko, mwisho atanituliza, kwamba mabaya yake juu, nikifikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, tamsifu sana sifa, kweli kiongozi. Tamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. All the way my Savior leads me, what I have to ask beside. Can I doubt His tender mercy, who through life has been my guide? Heavenly peace, divine comfort, here by faith in Him to dwell. For I know whatever before me, Jesus doeth all things well. For I know whatever before me, Jesus doeth all things well. Tuhurire andu acio othe matuinira ruhi wega. Ciana nacio ciuke cihoerwo Elder Toro ni commission ciana. Watoto Pigeni haraka, muda umesonga. Harakisha watoto.
Wazazi pia tusimame ili tuombee watoto wanapoenda kwa class. Harakisheni watoto wale wako huko nyuma, kujeni tuombe. Na tuombe. Ngai witũ mwega mũtugi ona ningĩ mũigua tha nĩ twagũtĩĩa na twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai na wendo ũrĩa mũnene twendete naguo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana ici Mwathani ci mbere yaku Ngai na ingĩ ciĩ thĩ yothe Mwathani twacineana na kũrĩ we Mwathani wĩhirwo nĩ tha. Ũrorĩithia makinya mao na mĩthiĩre yao Ngai witũ. Mĩĩrĩ yao Mwathani ĩrekĩrwo hinya nĩwe magĩkũra Mwathani. Kũrĩa makĩendagwo nĩ andũ na makĩendagwo nĩwe Ngai. Ũrokĩrĩria kũmatuga na kũmeka wega na rĩu megũcoka gĩthomo-inĩ Ngai witũ thutha wa holiday ciao Mwathani. Thiĩ kũrathambe na kũrathima mũkĩmohĩgagia Mwathani matuĩke ciana njũgĩ. Na igũrũ rĩa mothe Ngai witũ maratia na ũũgĩ wa gũkũmenya we wĩihũirwo nĩ tha. Maigue atĩ Mwathani mendetwo nĩwe na nĩ ũmamenyereire wega. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai ũtwarane hamwe nao ũmarute na ningĩ matue Mwathani gĩtugĩ kĩa rũciũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenda. Twahoya ũguo nĩ tondũ wa Yesu Kristo mwathi na mũhonokia witũ. Amen. Watoto endeni sasa kwa class. Mungu awabariki na watende mema. Mahinda ma kũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kũmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Elda Kabiru. Kanisa Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai no mwega na arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabiru na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ na ndĩragoca Ngai nĩ kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire o tũgĩthiĩ na mbere gweterera kũigua tukĩarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kũmenya kana kwĩna andũ matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũkũrecognize, ũguo no tũkũrie na gĩtĩo mũno ũrũgame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja na sisi, tafadhali simama ili tukakupokee. Naona kuna wageni pale nyuma, karibuni sana. Tuko na mgeni mwingine hapa ambaye atakuwa anatupatia neno siku ya leo. Asante sana, tuwapigie makofi mzuri. Nĩ tondũ wa hihi mũndũ gĩkorokete gwetha kanitha rĩa rĩthomaga, nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ Membri PCEA nĩ kanitha mwega na we really value everyone. Na no tũmũrie na gĩtĩo mũno thutha wa gĩthomo mũke tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai na ngetha makĩria ma macio tũmenyane makĩria. Garukira jirani yako mũthenya wa ũmũthĩ, salimia jirani yako. Ni vizuri ku appreciate jirani yako. Na niwe ukamenyaga jirani yako na kamenya kũrĩa aikaraga, na ku district yake nĩ ĩrĩkũ, ona kamũria district yao mekaga atĩa. Na tondũ district na tondũ tũrakorwo twĩna challenge ya men mũtirathi fellowship. Tondũ ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ, arũme kwanyu nĩ mokaga fellowship? Ndagĩka igĩrĩ. No kwanyu nĩ kwa matiũkaga ũmũrie nĩkĩ gĩtũmi. Asante. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ gĩkundi kĩa Health Board na nĩ matũtwarĩte wega. Gĩthomo mambĩrĩirie wiki yao mũthenya wa Monday na ũmũthĩ nĩrĩo climax. Na no mathiĩ na mbere na kũmũririkania hĩndĩ ĩyo ya kuoya indo mĩhothi kana indo iheo, mwĩtĩkĩre kũmasupport nĩgetha maũndũ marĩa marĩ namo mabangĩte mahote kũmakinyanĩria. Na on top of that, andũ a Health Board nĩ mabangĩte nĩ magũkorwo makĩcokia guoko kũrĩ members aitũ na magũcokia guoko na njĩra ĩno. Nĩ marĩ na
uhoro wa gukorwo magithimana uhoro wa rapid sugar, rapid blood sugar, na magokorwo magithimana uhoro wa blood pressure, na nĩ magocoka maheane ndawa cia njoka. Koguo ũngĩkorwo mĩeri nĩ mĩthiru na ndũrĩgĩte kũnyua tũtawa tũu twa njoka, tũmwe nĩ tũriganagĩra na mũno meni nĩ mariganagĩrwo nĩ tũtawa tũu, na nĩ wega kũhũthĩra ihinda rĩrĩ, na magokorwo makĩhũthĩra kĩrathi kĩrĩa kĩ harĩa gĩa church school. Wathiĩ kũu nĩ ũgũthimwo blood sugar yaku, na nĩ ũgũthimwo maũndũ macio mothe, ũcoke ũgũthwo mbũrũgũtũ cia njoka, na nĩ wega ũcihũthĩre wega, tondũ nĩ wega kwa kũheo ti kũingĩ. Bwana asifiwe. Situ appreciate health nĩ ũndũ wa maũndũ macio magĩtũharĩrĩirie, na tũma request kaũndũ gaka gatigakoragwo no rĩrĩa mũthenya wa gĩkatia wa kuhĩrĩria, reke tũkoragwo na kaũndũ gaka each and every month, andũ maheo ndawa cia njoka getha ithithi cirure, tũhote gũtungatĩra Ngai. Bwana asifiwe. Twĩna kĩhamo tũkwenda kũmenyithia members aitũ atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũmemba ũmwe witũ kuma district ya Juda district wĩtagwo Simon Mwangi. Simon Mwangi nĩ wa district ya Juda district na akoretwo arĩ mũmemba very active thĩinĩ wa gĩkundi kĩa development, na Ngai arakĩona arĩ wega arakĩmuoya, na tũngĩkiuga no tugire nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ekaga maũndũ mothe mega na moru akĩgocithia. Nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro wa macakaya, na already macakaya marathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa kana itũra rĩrĩa mũndũ ũgĩtwo Simon araikaraga kũrĩa itũra rĩa Mebri Estate, na nĩ tondũ wa direction nĩ Mebri Estate kũrĩa Imani Road, ukiuma na Rolex ũikũrũkĩte Imani Road house number 1 nĩkuo tũkorwo tũrĩ na mahoya kana ibada ya macakaya, na nĩ thaa 10:30. Koguo nĩ tũkũmũhoya inyuothe members, ithuothe members othe a PCEA Membri, twĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na family ya Simon Mwangi nĩgetha tũtuĩke a kũmomĩrĩria, na nĩgetha makorwo marĩ na thayũ, tũmahũthĩrie mũrigo ũrĩa menaguo. Na nĩ wega kuga hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aigĩte mbeca handũ cia kũmũteithĩrĩria nĩ tondũ wa ũndũ ta ũyũ. Ũndũ ũndũ wakora andũ nĩ ithuĩ tũkũmenya nĩ mũrigo ũcio nĩ ithuĩ ũkorete, koguo no wega tũtuĩke our brothers keeper na kũmanyitĩrĩra na mahoya ona iheo citũ, na twĩtĩkĩre gũthiĩ kũmacakaithia hamwe. Rĩmwe tugaga nĩ tũgũthiĩ, twakinya kũu tũgekora ona kanitha ingĩ nĩcio ciũkĩte, twauga andũ a kanitha witũ wa PCEA Membri na mũmemba nĩ witũ, ũkona ũmwe hau ũguo andũ karigwo nĩkĩ wendo kaĩ ũrĩa warĩ wa tene kaĩ wathire kũ. Reke tũcokererie ũhoro wa kũnyitĩrĩra members aitũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ ũcio angĩona wendo na one akĩenda gĩa kũrĩrĩra. Koguo tũramũthaitha mũno members, nĩ tondũ maũndũ maya me hamwe na ithuĩ na ikuno cirĩũkaga rĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩka. Reke rĩrĩa kanitha yaheo nafasi ya gũthiĩ gũcakaya na family ĩyo tũkamĩhũthĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa rũciũ. Na program ĩrĩa ĩkuo nĩ tondũ wa macakaya macio ma Simon Mwangi ĩhana ta ũũ: mũthenya wa ũmũthĩ elders nĩo magokorwo mena gĩthomo, naguo mũthenya wa rũciũ Women's Guild nĩo magakorwo marĩ kuo, mũthenya wa kerĩ PCMF nĩo magakorwo mena gĩthomo, naguo mũthenya wa gatatũ nĩguo Wednesday nĩguo ũkorwo mũthenya wa mũico wa macakaya, nĩ elders magakorwo marĩ na gĩthomo. Tũkerwo mathiko nĩ mũthenya wa kana na nĩ kũrĩa Ithanga, na nĩ hakuhĩ na Ithanga Secondary School, na nĩ Thursday. Koguo reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na family ĩno tũthiĩ tũmahe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Also twĩna mũmemba kuma Kiambu Road District nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, mũmemba ũyũ etagwo Simon Kirori. Simon Kirori nĩ wa Kiambu Road na aikaraga harĩa kwĩna OJ neighboring kwa MCA wa Gĩtothua Mr. Kaferi. Na PCMF nĩ mũrahoyo na gĩtĩo nĩ ciamani wanyu, nĩ mũgũkorwo mũgĩcemania kũu kwa Mr. Simon Kirori, onao nĩgetha mũthiĩ mũcakae hamwe nao mũkĩmomagĩrĩria, na mũkerwo mathiko ma baba wa Simon Kirori nĩ mũthenya wa kerĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Maũndũ ma mũthenya maitũ reke twĩtĩkĩre kũmoya nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũgakorirwo twĩna wiki ĩrarĩ wiki ya VBS, na VBS nĩ ĩrathire wega, nĩ tũ successful, na maũndũ marĩa mamwe marĩa ciana citũ cirathomithagio nĩ ũhoro wa self awareness, mũndũ kwĩmenya, na ũhoro wa drug and drug abuse, ũhoro wa ndawa, nĩ tondũ ũhoro wa ndawa nĩ mũingĩ even na matũra matũrigicĩirie, na no marathomithagio ũhoro wa cult. Cult nĩ ũhoro wa ũhoi mĩhianano, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩkuo,
na magakĩmenyithio maũndũ marĩa makoragwo megainie na ũhoro wa mũhoyo ũcio wa ũhoi mĩhianano. Na ũcio nĩ magathomithagio ũhoro wa kaca yao ta Agĩkũyũ, tondũ nĩ wega kũmenya mũndũ akamenya wĩ Mũgĩkũyũ na kũmenya maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ũcio mũthenya wa ira kwarĩ na seminar ya yuthi, na nayo nĩ ĩrakorirwo ĩrĩ njega na nĩ ĩrarĩkĩrĩire o wega. Tũkwenda kũhoya aciari tondũ turn-up ya yuthi ndĩrarĩ njega, na rĩrĩa tweta seminar ĩno ĩkoragwo ĩharĩrĩirio na mbeca tũgeta facilitators, nĩ wega rĩrĩa twakorwo na seminar ĩno twĩtĩkĩre kũhũthagĩra nafasi ĩno, tondũ facilitator ũcio ũngĩthiĩ kũmwetha hihi gwake wabici ũkũrĩha mbeca nyingĩ, no rĩrĩa twamarehe haha kanitha-inĩ twĩtĩkĩre kũhũthĩra nafasi ĩyo nĩgetha ayuthi aitũ matuĩke a gũteithĩka na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũcenjia. Nĩ twakorirwo twĩna ithurano mũthenya wa Kiumia na nĩ ciathire wega, o tiga kũrĩ ikundi itahotire gũkorwo cigĩthurana, na nĩ tũkũbangĩte thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ atĩ ikundi iria itahotire gũkorwo cigĩthurana nĩ magũkorwo magĩthurana thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkĩrĩkĩrĩra, na no tuge atĩ ũhoro ũcio ndũnahota gwĩkĩka ũrĩa tũkũbangĩte. Gĩkundi kĩrĩa kĩahota gũkorwo gĩgĩthurano no kĩa JPRC, gĩkundi kĩa health na education matinahota gũthurana tondũ matiuma na turn-up njega, na nĩ tũkũmũhoya through the patron mũhote kũmenya ũrĩa mũgwĩkĩra ithurano icio at your own time, na nĩgetha mũthenya wa Kiumia mũgatũrehera andũ arĩa mũgũkorwo makĩenda matongorie wabici thĩinĩ wa mwaka wa 2021 and 2022. Koguo nĩ tũkũmũhoya tondũ twĩna only mũthenya wa Kiumia, twĩna kiumia kĩmwe gĩtigarĩte, tondũ mũthenya wa mĩeri 24 nĩrĩo tũgakorwo tũgĩka ithurano cia parish level, parish group level, na nĩ tũkũbatara tũkorwo twĩna marĩtwa ma andũ acio othe in advance. Koguo gĩkundi kĩa health na education kaindĩrĩ mũbange nĩgetha mũtũhe wabici ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa mwaka wa 2021 and 2022. Andũ a Christian education nĩ through the elders district nĩ twa requestire tũheo andũ a Christian education na marĩrũgamagĩrĩra gĩkundi, tondũ thĩinĩ wa gĩkundi ka challenge ya gĩkundi ici matirĩ na representative from the district, na tũkĩ request kuma thĩinĩ wa district cianyu tũheo representative, na nĩ ũcio tũrenda macamanie na hamwe na obici ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo maoke na obici ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtongoria. Andũ arĩa macagũrirwo thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra gĩkundi gĩa Christian education in district level nĩ Daniel Mũirũrĩ ũnũ wa Junda, Mr. Charles Rumbia Kanani, Londa Kafethi Macedonia, Purity Kubai Spring Valley, Esther Masharia Githunguri West, Agnes Kang'ethe Githunguri East, Kezia Njambi Gĩtothua North, Martha Wambua Tumaini, Magdalene Dongo Kiambu Road, Rahabu Jerry Gariri, Penina Wamboi Flyover, and Mr. Mũirũrĩ Bethlehem. Kĩu kĩo kĩundi kĩrĩa gĩgũkorwo anĩo maũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩkundi gĩa Christian education, na nĩo marabatarania gũgacemania mũthenya wa Kiumia moke na obici ĩrĩa kũmatongoria. Andũ a health aya nĩo andũ arĩa maracagũrirwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra district level, na JDL Mũriũki this from Junda, Mama Tony from Canaan, Julius Kadhi Macedonia, Alex Kimani Macedonia, Susan Inkonge Spring Valley, Caroline Wajiko Titus Githunguri West, Jamie Manjeri Githunguri East, and Joki Gitothua North, Margaret Wajiko this is from Tumaini, Elizabeth Kimani from Kiambu Road, and Miriam Joki Galiri, Margaret Wangari Flyover, na Bernard Kamau from Bethlehem. Arĩa makorwo magĩtongoria gĩkundi kĩa JPRC kana representative arĩa marathurirwo from the district level, JPRC nĩ Mary Wanjiko from Juda, Mrs. Sala Jologe from Canaan, Salome Jehia Spring Valley, Charles Mohoro Githunguri West, Charles Dongo Githunguri East, Lucy Moiga Gitothua North, Mary Ngumi Tumaini, Elias Masharia Kiambu Road, Ilongo Kifathi Gariri, Beatrice G Mboro Flyover, and Peter Mutero from Bethlehem. Andũ acio ndathoma nĩo magũkorwo magĩcemania nĩgetha mahote gũkorwo magĩũka na obici magĩteithania hamwe na arĩa mararĩ obici mwaka ũcio ũrathirire. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ famĩlĩ ya Mr. and Mrs. Delitos nĩ makwenda gũcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marakorirwo nao matigĩtwo nĩ mamu wao
na makamwĩra mena ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa mahoya manyu ona ũteithio wanyu na ciugo cia kũmomĩrĩria na makahoya atĩ Ngai wa muoyo amũrathime na akinyanĩrie matanya manyu. Ici nĩ ngatho kuma from the Delitos. Nĩ mwamũkĩra ngatho icio? Asante sana. Twĩna ũhoro wa kwĩyandĩkithia ta aikia, ũhoro wa exercise ya kwĩyandĩkithia ta aikia kana mũikia wa kura, or voter registration is going on, na andũ acio a IBC me hamwe na ithuĩ na nĩ tũmahete hema harĩa. Koguo gĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩyandĩkithia ta mũikia wa kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka mwaka ũyũ tũrorete, ũkũgerera harĩa ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku na nĩ ũkwandĩkwo na ũgakorwo ũrĩ ũmwe arĩa magatuithania thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũroka wa gwetha atongoria. Gũtirĩ maũndũ mangĩ twĩ namo no macio. Tũcemanie kwa Simon Mwangi thaa 10:30 tũthiĩ tũmĩrĩrie family ĩyo. Na nĩ wega rĩrĩa twerwo tũcemanie gũthiĩ gũcakaya, reke twĩtĩkĩre gũthiĩ gũcakaya hamwe na family ĩyo. Tũtige no kwanĩrĩrwo ũhoro ũcio ũgathirĩra hau ũguo, reke twĩtĩkĩre gũkua mũrigo ũcio. From the church school desk ni kwĩna seminar ya teachers or teachers training. Kwĩna church school seminar, church school teachers seminar nĩ ĩgakorwo kuo mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 2021, na ĩgakorwo gũkũ gwitũ Membri na nĩ kuma thaa 3. Koguo all the teachers kindly note that on 16th we shall have the teachers training, and it will be here at PCEA Membri from 9 a.m. up to 4 p.m. Ni andũ arĩa andũ arĩa magoka gũtrainwo nĩ kũrakorwo kwĩna ũhoro wa trading, na nĩ magĩtraini module 1 na magĩtraini module 2. Rĩu nĩyo marorio moke matraini ũhoro wa module 1 part 3. Koguo ĩkorwo nĩ watrainĩtwo thĩinĩ wa teachers training ĩrĩa ĩrakorwo ĩrĩ kuo wa module 1 and module 2. Kaindĩrĩ nĩ wega ũkĩmenye that module 3 nĩ ĩkinyĩte na nĩ mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa 10, na nĩ gũkũ gwitũ kanitha wa Membri, na nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Ngai wa mũrathime na mũgĩe na wiki njega. God bless you. To appreciate our registrar. Let appreciate our registrar wega. Nĩ wega tondũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ wega, mũndũ nĩ egũkĩoya harĩa he hake na no ũgĩkinyĩrie mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũtanaigua. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Joyce Muthoni wa Mwaũra, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ angenetie nĩ tondũ wa kũndeithia na kũngitĩra. Ndĩ haha nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Bwana asifiwe. Ndarũgama nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũmũmenyithania na our new youth stroke children coordinator mwerũ ũrĩa twamũpromise atĩ nĩ tũkamũmenyithania nake Sunday, Mr. Charago, na nĩ ngũmũrequest oke haha. Mr. Charago nigetha egwete marĩtwa make wega, egweta marĩtwa tũmwelcome na rwĩmbo rũrĩa rwitũ twelcamaga naruo andũ, na nigetha rĩu akorwo ũmwe witũ kuma hau ndegũkũre mũgeni rĩngĩ. Karibu sana Charago. Bwana asifiwe. Tũgeithanie guo na kũyanĩra guoko. Nĩ honokete Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Marĩtwa makwa nĩ Steven Charago wa Kimani. Ndĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokagia andũ anini na agathiĩ amakũrĩtie ũhonokio-inĩ na akamahe wĩra wake. Nyumĩte presbytery ya Kĩhumbu-inĩ, Parish ĩtagwo Ngũthũrũ, Mũrang'a, harĩa Keno gũcoka na Kandara gũthiĩ ũguo Gatanga, ĩyo nĩyo Kĩhumbu-inĩ. Na Mwathani nĩ aronire nĩ wega njũke gũkũ Membri nĩgetha tũrute wĩra wa youth na wa ciana na kanitha wĩ hamwe. Mwathani agocwo. Amen. Let's appreciate him. Arafu rĩu tũrũgame tũine rwĩmbo rũrĩa rwitũ rwa kũwelcome andũ. To welcome Charago rĩu arũmie gũkũ makinya wega. Karibu Charago. Oh, karibu
Sharago wetu, karibu Sharago, oh karibu Sharago wetu, ndio maana twakupenda coordinator, oh twakupenda Sharago wetu, oh twakupenda Sharago, oh twakupenda coordinator, ndio maana karibu, haleluya, haleluya. Thank you. Tutiga kuinira rĩngĩ, rĩu wĩ wa gũkũ nĩwe ũrĩinagĩra ageni. Karibu sana. Nĩ tũthiĩte wega, rĩu mahinda mangĩ ma kũheana indo iria tũgũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkũhoerwo nĩ Elda wa Weru. Mwathani agocwo. Jesu ahe goci. Nĩ tũthiĩte wega. Kiumia gĩkĩ nĩ kĩa health, na nĩ wega ona tũkĩruta iheo citũ, ũga smile to the next your neighbor. Smile nĩ healthy. Na no wega even to smile at yourself. Rĩmwe ona gũthiĩ ũgethekia we mwene. Weka ũguo nĩ healthy. Nĩ tũkũruta iheo citũ. Torĩa Mwathani atũteithĩtie, na nĩ njũĩ nĩ mwerwo ũhoro wa maũndũ marĩa tũrabatarania namo ma health. Nĩ tũrenda mũno Ngai atũteithia every month. Nĩ tũrĩgĩaga na ũhoro wa gũthima cukari, BP na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, na nĩ mwerwo na screening ya cancer ya women, na ĩno ĩngĩ ya arũme, no tũgũthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũrabatario nĩ mũtũteithie ũrĩa Ngai akũmũteithia, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũgacĩra. Nĩ ngũria arĩa mena bahasha cia tithe moke haha mbere, na acio angĩ tũrũgame na iheo icio. Koguo twarĩkia mũhothi wa ndũire, nĩ tũkũmũria mũtũnyitĩrĩre na indo iria Mwathani amũhete, iria Ngai angĩmũteithia nacio. Tũrũgame arĩa mena tithe moke haha mbere, please, nĩ ũndũ wa mathaa. Acio angĩ tũrũgame tũhoe hamwe. Thank you. Wale wako na tithe wanaweza take the step of faith wakuja hapa mbele. Kama ito, pole pole. Kaito hoe. Mwathani Ngai witũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona kĩheo kĩa magegania kĩa muoyo. Nĩ tũrakwambararia ona gũtũteithia na gũtũhotithia tũke nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũcemanie ũtũrathime hamwe, no tũgũkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ twakinya kahinda kangĩ Ngai karĩa Mwathani tũkwenda kwĩrutĩra na iheo iria ũtũhete. No twathĩte Mwathani ũgatwĩra tũtigokage nyũmba-inĩ yaku moko matheri, na rĩu Mwathani Ngai witũ ndungata ici cioka haha mbere nĩcioe wĩtĩkio, marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani ũtwathĩte thĩinĩ wa Marakaĩ, atĩ Ngai witũ tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũrĩtũheaga, na tweka ũguo nĩ tũrĩrũmanagĩrĩrio nĩ kĩrathimo gĩaku, na iria ingĩ nyingĩ tũtigĩte ũgacieheria memenyi. Ngai wa muoyo, ũguo nĩguo Mwathani tũngĩhoya, atĩ Mwathani na arĩa ona maima ho gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na arĩa Mwathani marĩrutagĩra Ngai, ũkakinyanĩria ciĩranĩro ciaku Ngai. Kĩmarathime na ũmonekanĩre na ũmahe ingĩ nyingĩ. Ona ithuĩ Mwathani aya angĩ twĩ nacio cia ndũire, kũrĩ amwe twaruta nĩ ũndũ wa wĩheani, angĩ Ngai witũ nĩ gũcokia ngatho itiganĩte. We Mwathani nĩ ũramenya mabataro marĩa twĩ namo, ona Ngai witũ twahoya Mwathani ũmakinyirie wega waku, ũtũkinyirie wega waku Ngai,
no rathimage kuria mwathani indo ici ciroima kwina moritũ maingĩ mokĩte nĩ ũndũ wa mabiacara maũndũ magathiĩ thĩ no we mwathani ũrĩ Ngai ũtũrĩte ũrĩ o Ngai no rĩ tũprovidagĩra mabataro maitũ ona ciana citũ no igũthoma nĩ cia kwĩhumba no marĩonaga na no tũrĩonaga gĩa kũrĩa na makĩria ũguo Ngai tũteithio ũcio no rĩcoka mwathani ũgatũhe tũgatwara kũrĩa ũrĩendaga gĩtũrathime ithuothe mwathani nacio iheo ici Ngai tuĩke cia gũteithia wĩra waku ona icio ingĩ mwathani kũrutwo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra health board Ngai witũ rathime andũ aku mwathani tondũ mekũrutana kwĩendera na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie no watũigua wega nĩ ũtugi wa Jesũ mwathani witũ amen no tũrehe mbere iheo Jesus. Wegayo tahotagwa ore onakanare wegayo tahotagwa mede ona mede nema wegayo tahotagwa ore onakanare wegayo tahotagwa mede ona mede wegayo tahotagwa ore Kanare wegayo tahotagwo mede ona mede wegayo tahotagwo one ona kanare wegayo tahotagwo mede ona mede ucio nĩwe Ngai ndahotagwo ona ithuĩ tũtingĩtuĩka kũhotwo rĩu nĩ tũkũrũgama haha tumurie muke mutunyitirire na wira ucio wa health board na tugikaga uguo ni tukuhoya tunine undu ucio na ndaka itagukira 5 rucini ni tunyitirirwo muno na officers othe na board othe ya health na aria angi othe tu mana rucini ni matunyitiriire koguo ni tukuria mundu othe okire erehere kiria Ngai akumuteithia nakio ukirai please ni undu wa mathaa itikwanĩrĩrwo ukai tunyitane twanjĩrĩu nĩ athuri tuthiĩte ũguo kĩrĩa Ngai agũkũhe kĩrĩa ũkũhotithio nĩkĩo ukai please nĩ tumana very successful thank you God bless you Ngai amũrathime mũkĩrutĩra thank you glory be to God ukai tu mũndũ wĩna kĩndũ kĩnini na twarĩkia haha nĩ njũĩ nĩ mwanĩrĩrwo kĩrathi kĩrĩa kĩa mũico nĩkuo kwĩna mandagĩtarĩ arĩa mararuta wĩra ũcio wa gũthima cukari na tũraiga health start with you no ya kũgĩa na self awareness mũndũ emenye tũrathima BP na cukari harĩa koguo ona niĩ ndĩ mũthime already ndikwenda nyamũ icio ithire itathimĩtwo koguo nĩ wega Ngai amũrathime indo ici nĩ igũthiĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũcio na nitugucokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio brother okatu kahora tu thank you because of your support thank you for your support God bless you thank you elder God bless you mbarikiwe hata huyo mtoto abarikiwe na akue in a healthy manner God bless you kahinda gaka gwita chair wa health board ena kaundu ekwenda kuga karibu chair Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Rugamai tafadhali. Rugamai. Tuweke a little of exercise todo ni moikarete thĩ kuma rĩa mũingĩre mũtĩ mũrarũgama. Mwaina praise and worship kaukage mwaikara thĩ. Tũkwanjia igũrũ. Tũthiĩ thĩ. Tũthiĩ mwena. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Tũhingĩre gatagatĩ. Haya. Twambie kũhũra hĩ. Maita
tuikare ithi. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa health na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na tũtithiĩte na mbere wega nĩ ũndũ wa time, no Thursday nĩ twacemanirie na tũgĩcerera mũndũ ũtarĩ mũmemba nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũtegia andũ nĩgetha kanitha ũyũ ũiyũre na nĩgetha mone wendo. So we extend nĩ tũtwaraga ũteithio witũ ona gũtarĩ andũ a memba aitũ. Mwathani agocwo. Ihinda rĩu tũrakoretwo wĩra-inĩ nĩ tũrathimanaga cukari na blood pressure na tũkaheana kiugo kĩa hope. Haya, kĩu kiugo nĩ kĩamba kĩariganĩro ũrĩa gĩtagwo na Gĩkũyũ, mwĩhoko. Tukaheana mwĩhoko na ihinda rĩngĩ haha Elder Mbũgua nĩ atũheire health talk ya COVID-19 na ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩmenyerera, na ngwĩciria kanitha nĩ ĩkĩte ũguo tondũ nĩ mũkuona indo cia kwĩyogera moko harĩa mũndũ atanainũka, na ningĩ waima kanitha ũtanainũka ũkeyoga, maĩ gũkũ nĩ maingĩ. Haya, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaorganizire check up, twathimanire cukari rĩrĩa twarĩ harĩa mũrango-inĩ wa kanitha ũrĩa wa yuthi na tũkĩheana blood sugar hĩndĩ ĩyo twarĩ o hau na tũkĩheana ndawa cia kũdeworm tondũ mĩnyoo nĩ mĩũru mũno, nĩ ĩtũmaga mũndũ age appetite kana akarĩa mũno na irio itiramenyeka kũrĩa irathiĩ. Tũkĩheana cia ciana na cia andũ agima. Tũrĩ o hau nĩ tũrakoragwo tũgĩcerera andũ individual according to the request, tondũ mũndũ angĩkũhe thĩna waku tũtingĩrĩkania haha kanitha-inĩ. Rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra tondũ wa time nĩ ngakũcerera mũthenya mũna, nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo. Haya, mĩbango ya hakuhĩ nĩ atĩ nĩ tũrĩthimanaga blood pressure na cukari kiumia kĩa mbere gĩa Sunday ya mweri na kana on request, nĩ tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ nĩ maraonekana magĩthiĩ ũru nĩ ũndũ wa kwaga gũcekwo, na indo icio tũrĩcekanaga nĩ tũkũgĩa na specific, tũkũgĩa na handũ harĩa tũrĩcekanagĩra hĩndĩ ĩyo, na on request no warĩrie mũndũ wa novas agũthiĩ harĩa, ithandũkũ rĩkoragwo harĩa na ũcabi tũkũhingũra na tũrute wĩra ũcio. Mwathani agocwo. Naguo mũbango mũraya nĩ atĩ nĩ tũraciria atĩ Ngai angĩtũrathima no tũhingũre ga clinic no tũhingũre karabu, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmenyekaga ũkĩrora mũndũ na maitho, no ũkĩrora mũndũ na ithimi nĩguo ũmenyaga thĩna wake. No kwoguo ithimi ciĩna bata mũno, ona ti ũthondekani wĩna bata, tondũ ithimi nĩcio cipuruvaga ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere hau waku wa ũthondekani. Kwoguo nĩ tũrahoya Ngai athiĩ na mbere agĩteithagia kanitha ũyũ ũgĩe na enough resources nĩgetha ũhote kwambĩrĩria maũndũ mau. Na hĩndĩ rĩngĩ twarĩ seminar, mũchungaji Reverend Kariuki nĩ atwĩrire health nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kanitha ũyũ rĩrĩa kanitha ũyũ wambagwo. Kwoguo health nĩ gĩkundi gĩa ũteithio mũnene kũrĩ kanitha, tondũ rĩrĩa mũmemba witũ atekũigua wega tũtingĩkorwo twĩna gĩkeno, nĩ tũkoragwo tũkĩcakaya, nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ cia gũteithĩrĩria mũrwaru ũcio witũ, kana tiguo members? Haya, on top of that, igũrũ rĩ maũndũ macio tũkĩgĩa na handũ ta hau, ti ithuĩ tũraetha mawĩra, tũrĩ na youth, nĩ tuma na mũyuthi wĩ harĩa ũrathomera wĩra ũyũ, na yuthi acio no mone mawĩra gũkũ kanitha-inĩ, kana tũtingĩhota kũmarĩha na wĩrutĩri witũ no tũhote nĩ tondũ wa Mwathani. Ningĩ
nĩ tũreciragia ũhoro wa gũceragĩra andũ arĩa akũrũ especially a kanitha ũyũ witũ, tondũ na ithuĩ no tũrĩkũra tũtigũtũra tũrĩ ihana ũguo, na nĩ tũngĩkenaga mũno tũngĩkorwo nĩ twatiga twambia wĩra ũcio, na ithuĩ rĩrĩa tũgakũra tũkona tũrori kana atĩa. Nĩ mũranjigua? Ndĩraigua ta mũtaracokia. Ũhoro wa maũndũ macio mothe kana kuoya maũndũ macio mothe ndĩmekĩre harĩa twetaga samari kana harĩa tugaga kũnyitania maũndũ, nĩ atĩ ithuĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa health gũtiga ũhoro wa gũthondekana na ũhoro wa ndawa na ũhoro wa ithomo, ithuĩ nĩ twĩtĩtwo ta ategi a andũ, nĩgetha kanitha ũyũ ũgĩe na andũ a gũthiĩ igũrũ. Nĩguo guo nĩ jukumu ya kila mũndũ kanitha ũyũ gũtuĩka mũtegi wa mũndũ. We individual ũtege mũndũ, no ngahota gũtega andũ, the better part of it, tondũ Ngai nĩ egũkũrathima, tondũ ngerenwa mũndũ akaheo kũringana na wĩra wake. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ kwĩna cindano cirathiĩ na mbere, na cindano icio kana vaccine ĩrathiĩ na mbere haha Gĩthũngũri na Ruiru na Moi Referral, KU. Na mũndũ ũtarĩ mũthece ya mbere ndakae gũthiĩ Gĩthũngũri, athiĩ Ruiru kana athiĩ KU. No wathecwo ya mbere ya kerĩ nĩ ũkũheo haha Gĩthũngũri. Kwoguo ndikwenda kũigua atĩ mũndũ ti mũthece. Indo ciĩ gũkũ na nĩgetha tũcihũthĩre, na nĩ inyuĩ mũrutaga igoti rĩa gũtũma thirikari ĩrehe indo icio hakuhĩ na inyuĩ, kwoguo cihũthĩrei. Ĩtiguo tũtikarege kũhũthĩra. Rĩu na macio manini nĩ ngwĩta our patron, reke nyambe introduce gĩkundi. Thengio, gĩkundi rũgamai na mũndekere. Tũrĩ na our chair Jemima, tũrĩ na our treasurer Faith, na niĩ nganyitĩrĩra wandĩki Esther Karanja, na tũrĩ na our patron Elder Waweru. Na rĩu kamweke gaka nĩ ngũhe Elder Waweru atwarĩrie. Thank you. Nĩ tũhũrĩre our chair ngatho. Andũ a health maragia kahora no nĩ mũĩ wĩra wao, ithe tiguo. Ndũkaigua makenegena ona moka thibitarĩ nĩ wĩra matahũndaga, no gakũragia ciũria nĩrĩire ũrwarĩte kũ. Ithe ndagũthiaga kahora, nĩ andũ athomu na nĩ marutaga wĩra, ta nĩ tũmahũre nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Rĩu ndikwenda gũcokera, nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mwana tũ support, no rĩu tondũ twĩna nyamũ ĩtagwo self awareness, rĩu nĩ hingo tũrenda gwĩka self awareness ya mathĩna marĩa mekuo, tondũ nĩ tũrona rĩu andũ aingĩ tũtirenda meterere gwĩka atĩa gũthondekwo. Nĩ nguoya kamweke gaka kũria, nĩ tũra invitĩte one of our facilitators, medical staff, na nĩwe gũtwarĩria atwarĩrie ta ndagĩka iria mwathani ekũmũteithia 10 or so, na nĩgetha twoima hau nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka. Karibu sana our facilitator until she comes. Muhorere until she comes. Until she comes. In. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno kanitha wa PCEA nĩ ũndũ wa kũhe kanya kana kamweke gaka nĩguo tũhote kwaranĩria, ti gũthomithia ngũthomithia, nĩ kwaranĩria tũkwaranĩria.
ona ko tuma na muthenya mugima tũngĩaria na tũcokie ciũria. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Wanyaga kana nyina wa Lee. Ngai nĩ andathimĩte na family mũthuri na tũhĩĩ twĩrĩ, na nĩ ndĩrahoya Ngai ahe twana tũngĩ tũingĩ nĩguo tũiyũre o ta ũrĩa Ngai endete. Ndĩ mũhonoku shirika na kanitha wa Kenya Assemblies of God, no na gũkũ PCEA ndirĩ mũgeni tondũ nĩ kuo ndereirwo. Mwathani agocwo. Koguo mũtaratara wothe ndĩ naguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa health. Ngamba ngacokeria kanitha wa PCEA ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya nĩguo mũhote kũmenya kana kũririkanagio maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. To rĩngĩ twĩ ta human nĩ tũriganagĩrwo. Kete tũtiũĩ no nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo. Wa mbere nĩ ngwenda kũ-insist ũhoro wa ndawa ĩyo ya mĩnyoo. Rĩngĩ tugaga mĩnyoo nĩ ya ciana. No tondũ twĩ fruit eaters na salad eaters, mĩnyoo twĩ hamwe nayo. Kwa hivyo mũndũ ũtarerega gatawa kau tafadhali. Wata gũkorwo wĩna headache kana wĩna nausea kana ĩrĩa twĩtaga kũrũngũrĩrwo. Ũgeciria tũrwarĩte kũndũ kũnene mũno. He client wokĩte facility-inĩ itũ no kĩrĩa kĩndrivaga akĩnjĩra niĩ ndĩraigua ngĩrĩo nĩ mũtwe na kũigua kũrũngũrĩrwo. Ngĩmwĩra tathi harĩa ũingĩre harĩa. Funny enough ndarĩ mũrwaru no mĩnyoo arĩ nayo. Koguo rĩ ũguo mwerũ nĩ mũhete kanya ga kwĩrora. Kerĩ he ũndũ wa insistwo ũhoro wa vaccination. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa disease prevention. Na one way ya kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ kĩ? Vaccination. Tene gũtiarĩ measles, polio na ĩrĩa mĩingĩ na twamĩninire nĩ ũndũ wa kĩ? Vaccination. Koguo na vaccine ĩno ĩkuo ya COVID reke tũtige kũringĩrĩrio. Nĩ resources nyingĩ mũno thirikari ĩhũthĩrĩte kũrehe vaccine ĩyo. Na gũtirĩ vaccine njũru kana ĩrĩa njega. Ciothe ithondeketwo cia gũtũrigĩrĩria mũrimũ. Na nĩ ũkuona o ũrĩa tũgwĩtĩkĩra gũthecwo no onakorwo mũrimũ ndũgũthira biũ. Tondũ ona polio ndĩikaraga ĩgacoka tũgathiĩ ningĩ door to door vaccination ningĩ ĩgathira. Ona twĩtĩkĩra gũthecwo vaccine mũrimũ nĩ ũgũthiĩ thĩ. No na warwara ndũkũhotwo ta mũndũ ũrĩa ũtarĩ wathe. Tondũ wa mbere mwĩrĩ waku wĩna antibodies. Koguo mwĩrĩ waku rĩ kaũndũ kau ti kageni. Kĩrĩa kĩratũma COVID-19 ĩtũhote nĩ rĩrĩ. It's a new antigen. Mwĩrĩ ndũĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra mwĩrĩ ũkamba gũtebeba ĩne naku. No wĩna antibodies nĩ ũkũririkana. Kuna kwanga na zile za cells za kukumbuka, memory cells. He kamũrimũ gaka rĩ nĩ karĩa. So mwĩrĩ ũkahota kũrũa. Etiguo. Koguo reke tũtige gũtinda tũkĩringĩrĩrio. Let us take initiative ya gũthiĩ gwĩkwo atĩa? Kũvaccinatwo. Ũndũ ũngĩ ngwenda kũaria ũhoro wa kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ proper diet. Ũndũ ũyũ nĩ twarĩtie mũno. Etiguo. Proper diet nĩ ta kuga atĩa? You eat moderately. Tiga kũrĩa mũno. Okorwo nĩ ngima tiga kũrĩa nyingĩ ta atĩ mũturo ũcio gũtirĩ. Just eat moderately. Thani yaku ĩyo beautify wega. Reke ĩkorwo na all ingredients. To nginya cikorwo very expensive. They can be cheap but very healthy. No woe spinach. Tiguo. Spinach ti 10. Etiguo. Ũkarange wega na tũnyanya twaku. Etiguo. Wĩkĩre tũmaguta tũtarĩ tũingĩ tũrĩa twa maĩ. Ti marĩa ma gũthima. Tũrĩa twa maĩ. Woe gakima kau gaku o kanini. Etiguo. Ũcamũre mboco yaku ũmĩkĩre hamwe. No thani yaku tugaga atĩa? Ĩkorwo na vegetables nyingĩ gũkĩra kĩ? Irio ici ingĩ. Etiguo. As much as we need energy, tũtirenda ningĩ
konogia kan pancreas itogotige yake sukari etiguo tene hĩndĩ ĩrĩa mwakũraga to nĩ njũĩ haha nĩ 30 and rũcinĩ mwagagũra anake ngwacĩ ndũma mwanga gĩkwa thikũ ici tũrahe ciana kĩ Weetabix ndathi sausages those refined food koguo ithuĩ ta aciari nĩ ithuĩ tũra mislead kĩ youth etiguo na nĩkĩo ũrona tũrakinya mĩaka ĩngĩ ũkambia kũigua magũrũ nĩ wagĩa diabetes ũkarigwo kana kanini rĩ cukari wauma kũ mũirĩtu mũnini kama mwanake mũnini at 20 hypertension why ni kwa sababu ũkũrũ ũrĩa wĩthĩ kana ete kwĩragwo maũndũ marĩa weka tene nĩmo itaku affect later in so let us go back onokorwo life to God has changed but in diet please let us not change reke tũcokerere maũndũ marĩa matene marĩa magũtũteithia reke tũrĩe irio ciĩna low fat and low calories etiguo indo iria cia kienyeji iria cia tene haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ lifestyle atia nĩ ndathũkũma nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcokeria mwĩrĩ wakwa ngatho koguo ngũthiĩ harĩa bypass nyama na nini iyo tiguo kakinywaji ngeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndĩracokeria no nĩ mwĩrĩ wakwa ndĩreka atĩa ndĩrathũkia etiguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩa nyama nyingĩ gũthiaga atĩa wambagia gũthiĩ tondũ wa kĩ arthritis kũgũrũ ũkarema kũingĩra kĩratũ-inĩ ũkambia ningĩ gũteng'era kwĩ ndagĩtarĩ kĩara gĩkaimba ũkambia gũteng'era kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kĩ you never ate moderately ndinaiga nyama choma nĩ njũru ende ciendete no tuga we eat in moderation etiguo na tukanyua maĩ and we eat a lot of fruits and vegetables so that we can niguo tukahota rĩrĩ kũrepair our rĩu kĩndũ ta ini kĩrepairagwo nĩ fruits and vegetables na nĩkĩo wona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara ini advice agweke atĩa a lot of fruits fresh vegetables and water nĩguo tũhote kũrepair cells cia kĩndũ ta ini etiguo na hĩndĩ ĩrĩa twĩna healthy eating habits ona higo citũ no ithoke itingĩthũka etiguo because tũra keep on replenish o mũthenya no tũthiĩte wega. Another thing is a healthy mind. Niki kira tũgĩe na depression so many stress atĩ tondũ nĩ ndona nyina wa ng'ania na kĩratũ kĩna I'll work juu chini to have it. Leke tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo contentment nĩguo tũkahota gũkorwo na healthy mind etiguo socially let us walk with healthy minds tohe andũ arĩa ũngĩcera nao you feel you're not even healthy because ginya socially maũndũ marĩa arakuhe they are not healthy. So let us have a healthy mind so that we can be able to fight maũndũ marĩa mangĩ sawa. Another thing ni exercise. Nĩ ndona nĩ mwekithia exercise haha onokorwo twĩna ngari gũthiĩ harĩa Rolex reke tũthiĩ magũrũ tondũ wa kĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na magũrũ ũguo rĩ what happens to our body lungs sindio uka breathe wega etiguo woya rĩera rĩingĩ rĩ haha nĩ hagũthũka kũrĩa kũngĩ nĩ gũgũthũka tondũ oxygen ĩiyũire mwĩrĩ etiguo haya ngoro tũrathiĩ ĩhũra ĩkahora wega thakame ĩgathiĩ nginya magũrũ
sawa thakame igathi nginya higo-inĩ tondũ higo nĩyo ĩragwo ĩna 50% ya thakame nginya kũ koguo thakame yaku ĩgathera higo ti ya gũtũtheria hĩndĩ ĩrĩa tũrathi na magũrũ ũthiĩ ũkĩona ũũ nĩ mũtĩ cio nĩ nyina wa ng'ania ũkamũgeithia so your mind is healthy si ndio kwa sababu ndũrathiĩ wĩika ũrathiĩ ũgĩcemanagia na ithe wa ng'ania nyina wa ng'ania ũkĩonaga haya nĩ harahingũrirwo mũkawa nĩ so your mind is occupied etiguo and also rĩrĩa tũrathiĩ na magũrũ you lose a lot of calories ndũkone gũthiĩ na magũrũ atĩ tondũ ndũnahĩnja ndũna lose calories nĩ wa lose irio kũ ũthire na ngari cingĩrĩ ũmwe na nĩcio tũiga we reduce on calories etiguo nĩ wega gũthiĩ na mbere no wega kwaga we do not forget our health si ndio screening and early diagnosis nĩ ndaigua nĩ mwarĩrio wega atĩ nĩ mũrĩ screenagwo o mweri o mweri that is a very good move because kukorwo na premature death nyingĩ nĩ ũndũ wake cukari ũrambatirio rĩmwe akaenda into akoma akakufa etiguo no ko mũndũ ũcio nĩ arathimĩtwo akamenyeka ena cukari nĩ angĩra advice-irwo ndawa mĩrĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega etiguo so screening nĩ njega tondũ nĩ reducaga premature more so I insist nĩ tũ-insistaga mũno on blood pressure and diabetes but cancers we never insist why tondũ cancer ndĩturaga sawa no you can live like for a prostate cancer you can live with it over 20 years utakumenya no mũthenya ũrĩa ũkamenyeka it will be true so let us screen like cervical cancer when human papilloma virus imeingia into your cervix you can live up to 15 years without any signs or symptoms so ko nĩ ũrascreenĩtwo mbere rĩ ũkamenyeka rĩ nĩ ũngĩkinya hau kũrwara ndũngĩratharirwo ũtanarwara so please reke twĩhũthĩre kandi citũ kana okorwo ti kandi tũthiĩ thirikari-inĩ tondũ gũtirĩ goro twĩkwo kĩndũ gĩtagwo annual check up etiguo nginya ũmenye amount ya maguta marĩa me mwĩrĩ wa nĩguo ũmenye ũkũreduce kĩ na ndagĩtarĩ akũ advice hau nĩguo tũhote gũtũũra mĩtũũrĩre mĩega twaiga twĩ fishers of men ndũngĩthiĩ gũfishi mũndũ ũtarĩ healthy tiguo in fact agũkũrora akũria atĩrĩrĩ niara kĩwe ndĩrona wagĩte ni itakiagĩte kĩndũ you see so let us be healthy wacha to screen kwanza so that we can be healthy nĩguo tũhote kũruta wĩ wa Ngai twĩ hamwe so another thing is clean water hygiene and sanitation that is obvious hygiene hĩndĩ ĩno COVID-19 yoka rĩ there was a great reduction in upper respiratory tract infection homa thibitarĩ gũtirarĩ homa nĩkĩ homa ĩkosagwo nĩkĩ gĩko moko nona moko maya makwa nĩmo matransportaga germs iria nyingĩ mũno tiguo kerĩ nĩ twamenyire ũhoro wa ventilation gũkũ ndĩrona kwĩna rĩera rĩega mũno kwĩ mũrimũ ũngĩtũnyita gatatũ tũtiĩkĩrire maski koguo rĩ droplets nona iria ikosaga mĩrimũ zilienda chini si ndio koguo rĩ ũtheru na sanitation nĩ ũndũ ũngĩ wa kũrigĩrĩria ona mĩrimũ ya nda sawa tene nĩ kwarĩ mũrimũ wetagwo scabies ũrĩa mũndũ ethũaga gũkũ twara-inĩ gũkũ ndimenyaga kana nĩ maĩ gũtarĩ kana nĩ thabuni kana nĩ kwaga kũmenya gwĩthamba tondũ nyonaga mũthenya tene ũcio nĩ tũmagũrũ ũrĩrĩ etiguo I think it was ignorance ndiũĩ ndimenyaga hau nĩ kĩarĩ kĩũru koguo kwarĩ mĩrimũ ta ya scabies thikũ ici nĩ ũmĩonaga
tondu mwana wothe ni amenyire bata wa gwithamba. Nĩ twaria ũhoro wa positive social group. That is what will make you or break you. Na mwisho ngĩrĩkĩrĩria nĩguo twĩke exercise ĩmwe rĩ, nĩ self esteem. Hĩndĩ ĩrĩa wokĩra ũkeyerũhia mũthenya, ũkoya tũmaĩ twaku na thabuni, ũgethamba, ũgacanũra njuĩrĩ, ũgekĩra gakuo gaku, onokorwo gĩgakorwo ũkahũra bathi, ũgaikara wĩ head high. Si ndio? Ona Ngai ya igũrũ rĩ, aliugaga hiyo ni kiumbe yangu. Si ndio? So let us live positively. Etiguo. Omothe in the morning nejaririo ũhoro wa breast cancer. Na breast cancer can affect anyone. Etiguo. It can affect a man or a woman. But affectaga atumia muno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo estrogen. Na rĩu rĩ, nĩ wega tũmenye how to screen our breast. Etiguo. Na nĩ ngũmũbundithia. First of all, you stay relaxed in front of your mirror. Etiguo. Then you hold your waist. Then you check your breast. Ziko aje? Ziko same size. Zilikuwa venye zilikuwa last month. In fact, this exercise you should be doing each month for yourself. Are they the same? You check. Kuna any reddening? Kuna any darkening? Kuna any dimpling? Todo a sick breast ina form dimple. Dimple ta isikoragwo gũkũ. Ukarora kuna veins za damu. Ukarora, is there any discharge? Is there any physical wound? Warora uguo there, then unakaa hivi. Pia unaangalia kama zinatoshana, si ndio? Then you want to start screening your first breast. So unaweka mkono yako aje hivi. Unatumia mkono ya si fingers utasikia huku. Unatumia hapa. Sawa sawa. Then una massage, yeah? Na usiwachilie, break motion, unaenda round. Ukimaliza your first breast, unafinya nipple kuona kama itatoa any discharge. If there is no discharge, it is good. Then unakuja huku kwa axilla ama huku jegeke. Una massage kuangalia if there is any lymph node. Pia unakuja hapa kwa hii bone, collarbone hii. Pia wakati matiti ikikuwa mgonjwa, collarbone yako inakuwa na ngai. Sawa sawa. Unaangalia kama kuna any swelling. Sawa sawa. You do the same to the other breast. Then after 1 year you go to the hospital for clinician to check you. Si ndio? Asante sana. I forgot. There's another cancer for men, prostate cancer. Squeeze, it is very easy to detect kwa sababu ni damu. So any man who is 40 years and above, please go tell your doctor what you want. Ukifika kwa daktari, wachana na daktari kukuambia venye unataka. Hata wewe uko na opinion ya kuambia daktari kenye unataka. Unafanya hiyo test ya blood. Kama kuna shida, daktari atakueleza na utaenda further test na utapata treatment. And I told you, prostate cancer, you can live with it 20 years. So they are survivors. Sawa sawa. So that is all I had. Thank you for listening. Tucoke thutha hanini ndero time iri ho gwitigagira time ndigakorwo itari ho twanga ni twaririe muno. Okay, reke twambie na breast cancer. Tugire risk
in the morning tukwaretie horo wa breast cancer na tuiga risk factors are male and female na miaka tuiga ni 35 to 45 years but o mundu wothe no warware etiguo koguo ndukauga ndi munini koguo ni ndikwirora mundu wothe especially women are me child bearing age makerora kindu kingi tugire ni obesity. Dero jari horo wa prostate cancer. Etigo. Nigo turore the other gender. Okay, nitokwaretie horo wa prostate cancer. Ino affectaga thuri muno. Na touga risk factor ni older men. Koguo afafa ndirona haha, umenye you at risk. Family history of cancer, any cancer. Ageko kwa nyuko ni kore family history, so you can be a victim. Another risk factor ni smoking na diet. Poor diet. No iwa hede ciothe turaria horo wa mirire. Haya. Ni kuri signs iria cingituma mundu amenye ati ena murimu wa prostate. No ukorwo wina pain kana ruo kana kuhia riria urathibata munini. No ukorwo ukienda guthibata munini sana utuko ugatinda bata ugathi ugacoka. No ukorwo wina difficult in starting or stopping urination. Hede iria wathibata gweteithia bata munini no ukorwo waikara ta ndagika kana nuthu ndagika utari urete. No in real sense ukiuma kuri ukumaga guthia gweteithia na ungeigwa mundu akwira ma ndungihota go stop ni unafaa ku stop but haha ndungihota gwika atia kutiga. Haya, no ugie thakame mathugumo-ine, no ugie na ruo mugongo kana deno ya mbere ya thie, na no ugie na decreased force in stream of urine. Wahindira wathi gweteithia ri muthuri kana mwanake ri uria wina afya njega ri gwiciria ubati gweteithio hau. No hindira wona force iyo ya gweteithiria haria ni yanyiha yauka haha hakuhirira maguru-ini maku umanye hana thina. Na hindira wathi thibitari wekwo githimi kiu gwirie gia thakame ungioneka wina thina utumagwo githimi kiu kingi na ukahota guteithika na ihenya. He kiuria ni sawa angiko hatie kiuria kiuria kiu kingi nitukuraniria haria nja etiguo rathimo imuno. Ni wega ndagitari ni gututhomithia maundu macio rathimwo muno. Tuguthie mathoma-ini direct na ithoma ria mbere ni kuma buku ya Macakaya 3 kwanjia 19 nginya 33. Esther Ndegwa ni egututhomera. Twambĩrĩrie 19
nginya nginya 36. Namba cia hau mũhuro nĩ 957. Macakaya chapter 3 kwambĩrĩria 19 nginya 38 nginya 33, sorry. Ngwĩciria nĩ muonete, rekei twambĩrĩrie gũthoma. Ta kĩririkane thĩna wakwa na kĩnyarirĩko, gwata ũrũrũ wa mũguta na wa nyongo. Maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine, ĩkĩinama thĩinĩ wakwa. Ũhoro ũyũ nĩguo ngwĩririkania, na nĩkĩo ngũikara o ndanyĩte, atĩ nĩ ũndũ wa mĩtũgĩre ya Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ, nĩ gũtuĩka tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Mĩtũgĩre yake ĩrokaga ĩrĩ o mĩerũ, rũcinĩ o rũcinĩ. Kwĩhokeka gwaku-rĩ nĩ kũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga ũũ, atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra. Jehova nĩ agagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra, akagĩrĩra ngoro o ĩrĩa ĩmũrongoragia. Nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova, awetagĩrĩre o akirĩte. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa mwanake. Nĩ ecũnjume ekirĩire, nĩ ũndũ nĩ ũcio ũmũigĩrĩire. Nĩ arũmanie kanua na tĩri, no gũgĩkorwo ahota kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ erekererie rũhĩa na harĩa ũrĩa ũkũmũgũtha, nĩ akĩiyũre kũmeneka o kũiyũra. Amu Mwathani ndangĩteana iteana rĩa tene na tene. Ndima-rĩ, ona ekanĩra kĩeha, no akaiguanĩra tha kũringana na ũrĩa mũtugĩre yake ĩrĩ mĩingĩ. Amu ndonagia ciana cia kĩrĩndĩ thĩna, kana agaciĩkĩra kĩeha, nĩ kwenda kwa ngoro yake. Ithoma ritũ rĩa mbere tũgũkinyia hau, na niĩ ndamũthomera njĩtagwo Esther Njeri wa Ndegwa, na Jesũ nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma mbuku ya Luka 10, Luka 10 twanjie 22 nginya 22 from 25 to 35. Faith. Luka 10 kwambia muhari wa 25 nginya muhari wa 35. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Faith wa Mũthĩga, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na nĩ tũkwanjia. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, gwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe
na moyo waku wothe na hinya waku wothe ona gwiciria gwaku wothe. Na ningĩ-rĩ, enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwacokia wega ũhoro o wega, ĩkaga o ũguo na nĩũgatũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũ? Mũndũ wa itũũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga agĩthiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu. Nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigaire hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo. Nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo Mũlawi ũmwe, nake agĩkinya o handũ hau, nake akĩmuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni, agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, akĩmũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaica igũrũ rĩa ndigiri yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni, akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2, akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Mwathani arathime mathomo make, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Nĩ wega thomi aitũ, Mwathani amũrathime. Tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo namba 452 iria njerũ na 354 iria ngũrũ, kĩbungo kĩa mbere na chorus. Rekei tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kũrũgama haha, na ngacokeria kanitha ngatho and the whole administration. May the Lord bless you. Na ngakena nĩ tondũ nĩ kũnjerũhĩria tha ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Joyce Wangari kana Joyce wa Kĩnuthia. Kĩnuthia nĩ my son. Ngai nĩ ndathimĩte na twana tũtatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe. And I love the Lord so much. Bwana asifiwe. Nĩ ndete Jesũ, ndutaga wĩra njikaraga Rũirũ. Nĩngũmũrĩte njumĩte Rũirũ Presbytery, Rũirũ Parish, Rũirũ Town Church. No wĩra ndutaga under county ya Kiambu,
in Githunguri Sub-County Hospital. I am a nurse counselor. Bwana asifiwe. But above all, nenyinaga tarubaru daina na nyimbo ciakwa cia YouTube, by the way. Ku YouTube wathi kuna Joyce wake nuthia, you can subscribe ugo no ngihota go support. And more so my calling so much in worshiping God. I love worshiping God so much. Bwana asifiwe. Na koguo naona tukihunjagia na mathaa mathiete oguo no nginya twambararia mwathani na nigetha turathime. Bwana asifiwe. Wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai, praise and worship monene ma na gotire Ngai ogetawe. Toiga wewe Ngai monene ma na gotire Ngai ogetawe. Wedu obirwa wewaria kwa riri waku doga yanaga jera shaku tie doine gorageria o alia wendete. Wewe Ngai monanama nagotire Ngai ogetawe. Zoraiga wewe Ngai monanama nagotire Ngai ogetawe. Enie wewe Ngai monanama nagotire Ngai ogetawe. Gotire Ngai ogetawe mwathani. Wenewe Ngai na gotire ungi. Ugoci waku ndugayanaga. May you receive all the glory and honor. Twe mbere yaku mwathani na nigetha utureithie. Na nigetha utwere uria ukwenda tweke mwathani. Na nigetha utwere uria ukwenda tutwarane nawe Jehova. Ne twakwenyiheria na twagwa magoro-ine maku Ngai. Ne tondu tu wonene waku mwathani. Oya ugoci wothe ni gutweroheria tha ciaku muthenya wa umuthi. Oya ugoci waku, because there is still hope in you. Even if the world do not have any hope, Lord, we know there is hope in you. May you receive all the glory and honor. As we surrender to you, Lord, take preeminence, take control, reign in this place, Lord. Glorify Jesus, for you are God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Ngai nĩ mwega. Angĩkorwo kũrĩ kĩndũ gĩthaka thĩ ĩno, reke inyume haha tu. Angĩkorwo kũrĩ kĩndũ gĩthaka thĩ ĩno, nĩ kũmenyana na Ngai. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũyũ niĩ mũndũ na ngĩhe trillions, I cannot exchange with my God. God is above anything we can see with our eyes. Ngai e igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe tũĩ, na maũndũ marĩa mangĩ mothe twanona, ona kĩrĩa gĩothe anatũhe mũhuro wa riũa, ũnene wake. Oh, hallelujah. We bless your name, oh God. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mwathani, tondũ wa Jeremiah. Jeremiah akiandĩka ibuku rĩa Lamentation kana macakaya. It was a time yarĩ ta macakaya o macio tũrathoma, tondũ Israeli marĩ atahe magatwarwo Babylon. Na rĩrĩa matahirwo, Jeremiah nĩ atigirwo kũu maikaraga. The beautiful temple of Solomon was destroyed. Andũ manyaganĩte kũu tũrĩa tũronaga TV-inĩ when the COVID came. Turonaga andũ manyaganĩte kũndũ tũtieciragia nĩ gagĩkinya gwitũ, no nake wĩhokeku wa Ngai ndanareka twaragane mabarabara. Even what they predestined, it never came to pass. Tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Tha cia Ngai cikoragwo igũrũ ritũ. Bwana asifiwe.
kwa hanaga ihinda tareria. I remember you saw that video yona nagia andu matawanyikite kondo street aure rathi guteithio ngiaga kuwa nake. It was such a time. Na Jeremia koiga atiriri nindiraririkana na ruo runene with the bitterness. Nindiraririkana meciria makwa matingeriganirwo. Nona ndaririkana maundu macio mothe ninjui there is hope in you. Mwathani arogocwo. Na gacoka koiga atiriri tiga ni tha cia tiga ni utugi waku tungiria thiru. Mwathani agocwo. Tiga ni utugi waku na matha maku maingi na wihokeku waku tutingire haha. No nake agithi na mbere akiuga atiriri ni wega kumenyaga uhoro wa oracles of God, the discipline ya kiugo kia Ngai una we munini ndiradia uria kiugo kiu githiete nginya mwisho. Na koiga atiriri Ngai ndakenaga riria andu mena thina. Ngai ndakenaga riria araherithia andu. In fact, another version was saying God do not enjoy when his people are suffering. He do not enjoy. Endaga to realize tucoke kuriwe tutwarane rugendo. Mwathani arogocwo. Yes, there is hope in God. No niki giakinyirie Israeli hau makinyite. Niki kia makinyirie hau. Jeremia areti ihinda rinene muno for over 20 years aturaga prophesyaga akamera Jehova Ngai aramwira mutigane na uici, aramwira mutigane na umaraya, aramwira mutige kuinamerera Ngai ingi, aramwira mutige kuragana, aramwira mutige gwikana injustice, aramwira mutige rumena na nigutwarana na inyui. No now matia keiguire monaga otoria tuonaga omuthe. You know no emuthe tuikaraga ta Ngai akuire ta matoma Ngai matuma mamin ta matoma Ngai matumanire kana magi kana ta Ngai bitu atonaga na ndaiguaga na ndatoraga ona mwe meciragia ni akuire. But let me tell you today, reke inde mwira muthenya wa umuthi Ngai uria ware na Israeli hindi yo no we twina kio muthi. Ngai uria uramatwarire 70 years magikara Babylon no we twina kio muthi. Ngai uria wacokire kumacokia Jerusalem no we twina kio muthi. Na toraga rio Ngai ndagarorokaga. Whether we change, seasons may change, no Ngai ndagarorokaga. Bwana asifiwe. Ithuiri tungirora umuthiri ndirathi na ihenya tondu wa matha maitu ni mathire muno, but God is good. You do what the Holy Spirit will allow me to do. Hindi ore tungiuria umuthiri twina injustice, ni tureka na maundu moru. Yani ndui mundu no athie aturi athiaga nginya utuku ageke onge uru kana akamuthiire wira-ini katutari mawira-ini aguthiire o akune ni wagwa kana no ni mucio waku no aharagana. No twina nafia maheni eno ona guku gutangikiaga mundu wanathi kwi munabii wa maheni na agacoka guka haha gutungata Ngai uria wama. Etagwo Mogoro religion, utukanagia Ngai ciana kou na Ngai uyu wama na marakara ma Ngai. Reke inde mwire we are not different from the Israelites. That God is still the same. No na mwendo uyu ungi niagiaga na hope, but you have your part to pray. What is your part today? What are you doing? Niguo ni turenda hope na nema ni turathira maundu maritu muno. Ona ni haha muranyona I lost 2 cousins in COVID. My brother got sick, but God was faithful akemuhonia. We have, if you're not infected, you are affected in one way or the other. Tuthikanete inawe. In fact ndirathiaga wira Githunguri umete na Ngewa Harry Jackson yukinyaga ya gucoka bara mwena ucio na ingi kaingira Githunguri na ingi yumete Ngewa. Muthenya ucio ngiumira wira ngikora ndo imerite kindu gutha mugwa around 2 ngikora atiriri eni tuthikanete nginyora bakorana ni twakimenyeria gucogwa meni gucora na coka. Muthenya ucio ndakorire njira no kuma na mathiko muthenya uyu kuma mwena uyu kuma na mathiko na mwena uyu riu to ni makinya haha ri acorire megucora atia wakora coka wona netie uguo kana uguo ri uguthi nako. So they went to another level. Wakwandika okone Joyce wa Ngare wa Kinuthia mandikite JWK na kiocio. I mean, you don't know how to kinyete. Are you feeling it? My issue is, are you conscious? Are you awake? Kumenya uria Ngai aroiga. Are you awake? Kumenya uria Ngai aratwira.
We are still the same people, but his mercy still stands. We stand in the promises of God. Na Ngai ndagarũrũkaga. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga na tũkamũtiga. Tondũ twĩciragia atĩrĩrĩ, reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ kanitha na nĩ ngũrĩtie andũ a gĩthũngũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, the whole world nĩkĩ ũngĩthi kũhe mũndũ wa thĩ ĩno na maiki ĩno nĩ ĩrathĩnia. I mean, nĩkĩ ũngĩhe mũndũ wa thĩ ĩno ĩkĩrĩte kĩrĩa Ngai angĩkũhe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngari nĩ itwarithĩtio githĩ tiguo? Gũtirĩ ngari ĩtatwarithĩtio. Twĩ DK, DD or DD what? D what? DE. Twĩ DE, ĩtiguo? Ngari twarithĩtio nginya iria we ona ũtarĩ ũraciona na maitho. Nyũmba igakwo ũkarigwo ĩno nĩ ya Kenyatta kana nĩ ya Ruto. I mean, but you as a church, thaa ici rĩ, andũ acio rĩngĩ makĩte guo mahana ũguo rĩ, matiũĩ Ngai waku. Na we ũrĩa ũhana rĩ, nĩ tuge wĩna indo ta icio. What will you take to them? What new will you take to them? Nĩkĩ kĩero ũgũtwara ũmonie atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo Ngai aheanaga. Tondũ maragĩthi na ngari nene gũkĩra yaku. Maraikara manyũmba manene gũkĩra nyũmba ĩrĩa ũrĩ nayo. What new can you show? 1 Corinthians 4:20 says, the kingdom of God is not a matter of talk, but of power. Bwana asifiwe. I wish they can deploy that there. The kingdom of God is not a matter of talk, it's a matter of power. Those days, Jesu rĩrĩa okire rĩ, matiamumire thutha tondũ arĩ na maũndũ manene. Mwathani arogocwo. The word says, they followed Jesus because they saw him heal the sick. They saw Jesus revive the dead. They saw Jesus akiheana maũndũ marĩa gũtarĩ hĩndĩ ĩyo. Matiamumire thutha nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa warĩ na Jesu. Mamumire thutha nĩ tondũ nĩ mona kĩndũ different from what they have. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, you as a church, na nĩkĩo Ngai ena kĩeha, arenda kũ revive the church. That when we come sick, we go home healed. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa health board. And I thank God for our sister who have taught us very well. And I thank God for the other medical people who are here. I am a nurse, counselor. And I have seen people coming on earth and I have seen people going. Ngai nĩ ahete that grace. Nĩ nyonete magĩciarwo na nĩ nyonete magĩthiĩ. Na nĩ nyonete arwaru mũno na magokĩra. In fact, rwĩmbo rũrĩa nyunire haha rĩ, if I can tell you shortly, rwĩmbo rũu Ngai aheire hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na nyuki. Na in fact nĩ tũkĩte ndirikanire nĩ tũkĩte kanitha gwĩka benchmarking from PCEA church na nyuki. Those days when you built it. Rwĩmbo rũu Ngai aheire ndoimĩte wĩra. It was my first song to sing. Rĩu ndĩna CD thaa gatatũ. Rwĩmbo rwa mbere rũrĩa Ngai aheire nĩ rũu nyinire. Mũtheru wa theru we mwambararie. Because that is what my heart, ũguo nĩguo ngoro yakwa yoigaga. Mũtumia okire arehwo nĩ ciana ciake. Mamũrehe mami mũige wega. Aingĩra nĩerwa admitwo tũmwĩkĩre maĩ for some time. Then yes, okay. Mũtumia within no time agĩcenjia na agĩthiĩ tũtietĩkagia. No Ngai witũ agĩtũteithia how we do the emergencies, you know, you understand, you medical people. Tũkĩruta wĩra mũtumia ũrĩa agĩũkĩra agĩikara thĩ. Ũndũ ũcio nĩ wanjoire na njĩra ĩmwe ya magegania. Ngĩra Ngai we mwĩhokeku. Ciana ici ciĩ njarĩ tũngĩaciĩra atĩa? Mũthenya ũcio ngĩinũka nderaga Ngai we mwega. Mũtheru wa theru we mũnene we mwĩhokeku. Ngĩkinya mũciĩ ndarĩ na rwĩmbo rũu. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ ndaikara thĩ gũthondeka rwĩmbo. It comes depending on what is in the heart. And that is the inspired songs kũringana na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Rĩu Jeremia rĩ, nĩ prophesiire akĩmera matige maũndũ macio, makĩaga gũtiga maũndũ macio, makĩingĩra captivity. Jeremia nĩ tondũ wa tha cia Ngai ndathire captivity. Erirwo either thure tũgĩthi nawe tondũ mũthamaki ũrĩa wa Babylon athanĩte Jeremia ndagekwo ũru na igwo wega. Agetigwo gũkũ no rĩu tondũ atigwo, the temple is totally destroyed. Andũ nĩ moragĩtwo matawanyikĩte gũkũ mĩrĩ, nyũmba nĩ ciatherio na Babylon nĩ aheana andũ moke mathanage gũkũ na arĩa matigirwo. So arigagwo atĩrĩrĩ, how do I continue like this? Nĩkĩ ndĩrona Mwathani na no wanjĩrire. Anyway,
agigithia kiuga no agikira hinya tora tukwikira hinya muthenya wa umuthi ati because of your mercies we still stand, because of the new mercies every morning no guthie na mbere. There is hope in God. Ona mirimo ingihite ogwo reke inde mwire kuri ona hotani theine wa Ngai. The great physician is still healing. Wa mwihoka mundu mwerarire Jesu atiriri, oh, help my unbelief, help my unbelief. Ni witikitie Ngai no agwikire, ni witikitie Ngai no akuhonie. Ati taru no complain ati ndure na besha, ati no complain ndure na maria magi na already Ngai ni akweroheirie tha ciake na akuhe muoyo. You are living, you are complaining because you are alive. What if you are dead? Bwana asifiwe. Jesu arathi marasemania riria arokire marasemania na the Mosaic and a lawyer wekete Mosaic law. Aria meitaga ni wathomu pio. Ona kigerio kio imare. Is there a teacher here? Any teacher? Nekore mwalimu. Aha. Kumbe no haha. Mwalimu kigerio kio imare. Kia form 4 ni amoyagwo mbere. The cream. Ni amoyagwo mbere. Lawyers. The highest. Lawyer yole ni agioka kwe Jesu na uge wake toro ni muthomu pio. Okire mundu muthomu athomete Mosaic law. Akiuria Jesu tanjira atiriri, niki ingika ngagayo thamaki wa matu-ini. Nake Jesu akimwira atiriri, kayo uthomaga watho atia? Akimwira ni thomaga watho kanjira atiriri, nyende Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe na muoyo wakwa wothe na hinya wakwa wothe na meciria makwa mothe. Jesu akimwira atiriri, thie wikage uguo na ni ugutura na wendage your neighbor. Agikimuria kimenya riu ndona ndekeria reke menya kana we muge kungira neighbor wakwa no. Jesu agikimuhe karugano karia twathoma ati kwari mundu woimaga Jericho going to Jerusalem going to Jericho. Agisemania na andu makimuhura na makimwananga na gugukira muhunjia wahunjagia ta Joyce uyu rugamite mbere yanyu ni tondu Joyce ni mucerere ni guthie kanitha ndangihota kwamba guteithia uria tondu ni egucererwo ni githomo ndamwariirie gugiuka a Levite aria matungataga kanitha akimurora uguo akimenya ni ndingiriuta kwasa korwo ni mamenyete gutiga taragia no korwo ni masuspecta ni Musamaria. Samaria na Jews hendio mationanaga na maga kuonana tondu Samaria meragwo ni half breed ni half caste wa Jews na ndurire ingi iria ciokire Babylon, iria ciokire Jerusalem. Jesu akimwira atiriri na another Samaritan agioka uyu wagwite ari mujiu akimuria akimuoya akimutwara ni mwe karugano kau imutiko akimuteithia muno. Jesu akiuria royo uyu atiriri, among the three who did good or who is a neighbor? Agikimwira ni ucio wamuteithirie. Or again akimwira atiriri, go and do the same and you will live. Let me tell you the same thing. Kiugo kia Ngai uria kiandikitwo, if we obey the word of God we will live. Mwathani arogocwo. Ona ithu muthenya wa umuthi gutire kindu kiracenjia na gutire undu mweru ugoka tiga uria tutuire twiragwo. Mwathani aroneneha. Gutire undu mweru turerwo, but there is hope. No na yo hope ino kimigia ri ona we do your part. Ona Anania riria thire kuhonio ri esiragia ati Elisha kuma athunguthie guoko gwake iguru riake ahone, akirwo thie haria withambe maita 7 na ni ukuhona, because you have your part to pray. Ndungiheo irio no rumio na wina moko, no nginyo wirute kumenye kuhoya individually ti kanitha nigetha kuwo tuirio hoyaga ri twacemania Sunday tugekira no rugari. Bwana asifiwe. I mean, what is your part? And the power of the church. Do you know that God that you talk about? Have you met with that God that you talk about? Or new Ngai uyu. Na the key thing Ngai arenda kwariria haha ni atiriri, love. Agikohe kindu matwagite mane wendo wama. Mawendo wama gutituraga. Kukiria nginya andu mokaga kanitha na matingiaraniria.
na rĩngĩ magacemania nĩo maratungata. Oh my God. Na makoimania firstly matongoretio nĩ Biblia, the word of God, the power of God. Moke matungatĩre andũ na matingĩaranĩria. What is that word? Kiugo kiu kia. Do you know, in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. Kiugo gĩkĩ wonaga tũkaga tũnyingi gĩtongoretie nĩ kuga igongona rĩrĩ tũrathiĩ kũruta rĩtongoretio nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. That is what it means. Ona gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo ũndũ ũngĩ rĩrĩa procession ĩroima vestry. Me, that is what I was taught. Because of giving respect to the word ĩyo tongoretie kuĩtwo. Na kiugo kĩu nĩkĩo tũrashare mũthenya wa ũmũthĩ. There is hope in God. No reke ndĩmũ promise ũndũ ũmwe. And I am so sure of what I'm saying. The church is coming back. Hallelujah. The church is coming back. Ngai ũrĩa wa he gũrĩbũtũ inaga atĩrĩrĩ. Ngai ũrĩa wĩtĩkaga na mwaki. Mwathani arogocwo. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Oh, Remasaya. Jesus. Oyo Ngai reke ndĩmwĩre. Oyo Ngai is so real. Toria my sister haha next to me. He is that real. And if the word of God says, Galatians 6:7, do not be deceived. God cannot be mocked. What you plant, you will reap. Mwathani arogoshwo. Israeli mahanda maria mothe mahandire. Ngai aretha nyingĩ to nĩ atũmanagĩra andũ ake. No magethire. Haha Jeremiah Lamentation, no magethire. What you plant today, whether you plant it in the secret, we will see it in the open. Mwathani arogoshwo. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ andũ aitũ. Now when he even came for the Israelites, come separate na bara ya Egypt, he made a distinction to those people who worship God and those who don't. Ngai nĩ aroka. This is the time. This is the time. God is putting a distinction. Hey, hallelujah. Ngai nĩ arekera a distinction from those people who worship God and those who don't. Ocio niwe Ngai ũrĩa njũkire kũmũrehera meble. Toro niwe niĩ Ngai njũĩ na niwe Ngai nyonete. Nĩ ndĩ mũtumia mũrathime. Ngai wakwa. Let me talk about myself a bit as we finish. Ndari ahitha ndudu. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa mũirĩtu wakwa ahikire ũcio wa mbere, Ngai nĩ ndoĩ that God is doing it for me. And above that, ahikirio kwa ndungata. Oh, hallelujah. Ocio niwe Ngai ndĩraria ũhoro wake. Ocio niwe Ngai ndĩraria ũhoro wake. Otwaranaga na Ngai atangi. You see, the promises of God do not move. Do not change. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmovaga na tũgacenjia tũgacitiga. No kiugo kia Ngai gĩtũraga the same. Today, Mebre PCEA Church, Ngai witũ nĩ amwendete. And there is still hope
in God. Na tutiketikire ni turathecwo cindano na ni wa sister ni atwira na ni nginya ndinde muthece mwathani arogocwo ndi muthece. No, as Christians, don't rely on that injection. Rely on the King of Kings. Hallelujah. Cindano tondu gutirari na cindano na mbere covid irari nyingiri niki kiragiririo kue ni tha cia Ngai iria turariririo horo wa muthi. So even if Ngai nake athiaga kiheanaga ugi tondu nowe tutwite ndagitari o uguo heanite ugi nawe ukawoku na Ngai uria arathi thecwo cindano kuu kungitigera Jehova ucio urakugiteire hindi iyo uragutarariri ona riu kuri tiga gutua ati riu ni ndaheo exazeneca. Asha, do all what you're supposed to do. Obedience is better than sacrifice. Mwathani arogocwo ngirikia the last bit. Mwathani aroiga atiriri today. Isaiah 2:2 niroiga atiriri, the mountain of the Lord in those days. Muthi muthome Isaiah 2:2. Kirima kihindio kirima kia Jehova nigikambarario iguru ria irima ingi ciothe na thi yothe na mabururi mothe na andu othe ni magatengeraga kuo na nigetha monio njira cia Ngai uyu. Mwathani arogocwo. This is the time that the Lord is going to uplift his church. The Lord is going to uplift his church with the power. Eria Jesu arakwireire niguo kanitha tukuona. Mwathani arogocwo. God is so real, guys. God is so real. Eno ereria areheire Egypt the plagues iria ciothe ciokire kuria Israeli maikaraga ni njui ni uthomete Bible kaigwa atiriri they never reached Goshen. Plague icio ciothe ciokire Egypt itiakinyire Goshen kuria Israeli maikaraga. Biblia yugaga atiriri tiga mundu ona ngui ndiakugire na ndiakuire. Ucio niwe Ngai turario horo wake. Believe in this God, trust in this God, and you see ogothiira thi no itari na gikindirio na no ukuhotana tondu wina munene wa nene, wina mumbi wa iguru na thi, niwe nyiteirio uratumbire, niwe nyiteirio urutugitagira mirimo ona korwo kuri andu mangiakuire mathire mbere ni araturutaga thibitari. Before we came to Ria, kabura murwaru oke na sisters you can attest of this. Kabura murwaru oke athia thimo erwo ni covid ire akoragwa hitukite kuri andu igana, akoragwa asemanitie na andu igana thibitari. Kabura tuseme sasa ni covid tuvae izile nguo tunavanga mbere yore tuma na ke tuma na mwathani tondu mwathani ti seasonal. Mwathani ndekeragwo ta makuo macio tuharukagia nigetha tutware andu a covid aro. Mwathani, you walk with him and you walk majestically by faith and having confidence with the God that you serve. Mwathani arogocwo. Reke turugame tuhoe. Thank you, Jesus, for your loving mercy. Thank you, Lord. Ndigiuma haha itamwirite atiriri ati thakame ya Jesu no irathambania na nirahonokania. Thakame ya Jesu irio mutharabaini na no iragwita. Angikorwo nduhonokete aikorwo ndwaheana muturire waku Ngai atutindikite akatureke tuone maundu mothe ma thino agatuiga in a position ati I am your only help. Okorwo nduri wahe muturire waku mwathani uka tukiina this chorus nigetha turikie. Oh, hallelujah. Go there your God oneke no thakame yaku Jesu kuhonokia nedo ne thakame yaku Jesu eni Jesu Jesu
tuhoe nawe. Ndiragwetera trillions cia kiroho, ndiragwetera billions cia kiroho, na you will never regret. You will never regret. He will overdo your life afresh. Akweroheria maundu maku mothe. He is real. Our God is so real. Acio magiokaga angikoro haiva tokira tuhoe nawe. Jesus is faithful. There is still hope in God. Nĩũndũ ũrĩkũ ũcio gũtingĩkĩte ũguo ũrona ta Ngai atangĩhota. Nĩũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũinamĩtie ngoro nginya ũkarigwo kana Ngai nĩatũraga. Nĩũndũ ũrĩkũ ũcio, what is impossible with God? Nĩũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda tũhoe nawe. Come. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood. Test and see that the Lord is good. Wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. Wonder-working power in the precious blood of the Lord. He has called you today to give you hope. Ego ko Jesu. Believe you me, Jesus is here. Nĩũndũ kũrĩgũndũrĩ kũcio ũrenda gwĩkĩre. Nĩkĩ kĩu ũrenda kũhe ũrona tatari. Oh, hallelujah. Kwenya hinya, hinya mũnene thakame. Living God. Yes, so kwenya hinya, hinya, hinya mũnene. Hinya mũnene ũkĩwaria Negetha mumenye Ngai uria ndiraria horo wake. When I came to Roiro, ndokire ndina maundu maingi muno. That is a story of another day. But God promised me and told me, I have preserved you. Gioka ndathie kura nda reportire wira. I was in Gewa. Ngĩanjia kũgĩa na blood pressure. Ngĩthie kwĩ mwathani ngĩmwĩra aterere Jehova, ndũraga kĩgongona-inĩ gĩaku. Na niĩ Jehova Ngai ndiragũtungata ndĩ mũrwaru. I choose to believe. I choose to believe in you. Na believe you me, ndianyuire ndawa na nĩ yathirire. For a whole year I struggled with it. Nginya mũthĩ ũyũ ndigacinyua ngĩkorwo ndungataga Ngai ũrĩ muoyo. Kwĩna Ngai ũtũũraga muoyo. He will put a distinction. The kingdom of God is not about, it's not a matter of talk. It's a matter of power. Bwana asifiwe. Kogo tiga kudauti Ngai. I am talking of the lead God. Ũrĩa ũrakuire mũtharabainĩ. He carried everything for us. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũgia. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni
turetekia muthenya wa umuthi. Yule asikiaye maombi yetu na anajibu. Yule anajibu kwa moto ndiye tunaamini siku ya leo. We worship you, Lord. Thank you, our Lord and our Father. There is a God in heaven who hears prayers and answers with fire. Kayoyo never talk with tekia. Ndiye kana hemo doka kuhena muturere wake ha. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe usikiaye maombi, wewe ujibuye kwa moto. Nyinyi tunaombea, ikiwa unaweza kupiga magoti no utulie maru agikorwo ni ukuhota. Oyo Ngai ni munene, nego gwikira. Your life will never be the same again. It will be a testimony in the name of Jesus. Mwathani newe uiguaga mahoya, no getekia na mwaki, in a way that everybody will say, this must be God. Dakonagera dugata ici moko-inĩ maku Mwathani. You can see their tears, oh God. Niwe ruo rwa ngoro ciao Mwathani. Niwe mabataro marĩa makũrehera Jesu. Na githĩ ndũragĩkuire nĩgetha ũtũkuĩre mothe. They have brought them to you, Lord. They have brought them to you, Jehovah. Na tondũ kiugo gĩaku kĩratũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũritũ mbere yaku? Jehovah, there is nothing impossible before you. Come, Lord, and have your way in their lives. Kĩrĩa kĩa marehe haha Jehovah kĩgongona-inĩ gĩaku, matinoka kũrĩ ithuĩ gatũrũmĩka Ngai. Tamenya magwa mũtharaba-inĩ waku, magũrũ-inĩ maku Jesu. Oh, reke mazaya. Rima zia, our God. Magwa magũrũ-inĩ maku Ngai, matinagwa moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ we nĩwe wĩtĩkaga na ũgetĩka na mwaki, metĩke na njĩra Ngai megũtũra moigaga, I met with God. There is no other God like you. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. You have promised that there is still hope in you, Lord. And you are so faithful, Lord. Wena hinya wako metĩka Mwathani. Wena hinya wako mahe kĩrĩa tũtangĩhota kũmahe. Wena hinya wa gũingĩra ngoro ciao no amenye kĩrĩa kĩmaritũhĩire. Kana kĩrĩa marenda mbere yaku Mwathani. They have not run to any man. They have run to you, oh God. Na ithuĩ twetĩkania na kanitha na ndungata ici cia elders wamũrĩte Ngai. Tondũ twĩtĩte tũke tũnyitanĩre na andũ aya na tũmonie njĩra yaku. Baba, twanyitanĩra nao twakwĩra Ngai maririkane. Ngai marathime. Ngai maoffroad. Manyamarora Mwathani. Ngai waneka maũndũ manene na tũkona. You are still the same God. Ithuĩ tiga matigari mayo tũtigetie muoyo. Ngai witũ maririkane. And everybody else in this sanctuary, oh God, remember us in a special way. Oh God, nacio nguma na ũgoci tũregwa icocokereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia na twakũnenehia Mwathani. Nĩ tondũ nĩ tũĩ you are doing exceedingly, abundantly, above what they have played of their infant thinking. Nĩ wega Ngai, because you have done it.
It is done and it is well. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Amen. It is done. It is done. Go in peace. Jehovah has remembered you. Oh, hallelujah. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa. Shangilia, Yesu atumiza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Tuikare thĩ na tũhũrĩre Ngai rũhĩ rĩngĩ. Nĩ wega kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩtara mathaa marĩa tũikarĩte nyũmba ĩno ya Ngai kuma rũcinĩ, tondũ rũcinĩ no tũhonokeirio mũirĩtu ũmwe. Kei tũcokerie Ngai ngatho na ũndũ wa kũhũra rũhĩ. Ona rĩu no tuona Ngai agĩka ũndũ nĩ tondũ mahoya mau nĩ mamũkinyĩra. Thengiũ kwĩ Ngai, mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Ageni aitũ mwacoka kũrĩa mũthomaga mũtware ngeithi citũ na Ngai amwĩke maũndũ mega na mwĩ karibu rĩngĩ. Niĩ ngũmũtongoragia gĩthomo, marĩtwa nĩ Pauline Gĩthara, mĩaraho mĩega nĩ honokete, Jesu nani twĩ ndugu. Mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo, Ngai atuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega. Tũkũrĩkia nakĩ? Okay. Bethlehem nĩ tũgũcemania harĩa nja thutha wa gĩthomo. Elda ena ũndũ arenda kuga. Tũkũrũgama na igũrũ tuoe kĩrathimo. Naguo wega, Mwathani witũ Jesu Kristo na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Amen. Twarĩkie mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongorio nĩ Ngai. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa namba 238 ici ngũrũ ũndongorie Mwathani Jesu. Iria ngũrũ nĩ 238, iria njerũ nĩ 307.